ongerera gathauti. Mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ndina nyimbo makire 12 nyandikite. Muthuri uyu haha nio ndokire hari Portman na akifundithia uria ngwina nyimbo ciakwa tondu ngere na content ni ku Portman. Iyo siku sikuwa na content. Ni uria mundu igaga ati anini guide na akihema akijai ko ithu ni tutugaga gu support. Muthenya ni unaki. Ari hindi yo kwariri last year but 2020. Na ndo wainire Then ndio ore na kwa to record. Ya chorus. Okay. No ru gethie ndakiandika nyimbo ingĩ na akithira uria aliniguide kabisa. Ulikuja fight you? School of Music. No ni tukiri twacemania. Twacemania nawe kuinira fight you School of Music. Aija. No kithira ndina kiheo. Na ngikora ndina collab. Ukijira muthenya ni uguki. Ukita kunyona ndio kuririkanaga. Pole sana. Ruenda muhotani. Wito wana basigana. Wana basigana. Wana basigana. Wewe ndio wineta rwimbo rwaku. Ndukihutia hanini? Ndinete no reke nguhutirie. Orino. No we neno, no we no yo. Mundu le wene no atwariririe. Korabo ni yao. Ni yakwa no ndigite muthenya umwe wa mithenya ngaruta collab. Nani? Kaya tuke mwinire korabo basi ono kondi miwe. Gokoga shana gokumene gokoro. Hawa kumwana ni ore iguru riakwa. Tondone otitereire maguta mutwe. Utagirie andu kuhoro mwega. Gokoinera goruheire wegai wakwa. Nerere ndurire mugambo waku. Wega waku ndeogane matũ-inĩ mao. Makomenye magũtĩke magũkuhĩrĩria. Amen. Mahũrĩra ino makofi mega. Niĩ onokorwo ũgĩte kunyona ndikũririkanaga. Yarĩ hĩndĩ ya Wednesday. Nĩndararire kesho ngwenda moigaga atĩ nĩma andũ megwatagĩra kĩrathimo kĩa hinya. Ulikuja kesha ya Wednesday. Ile kesha tunakuanga. Good. Mpigieni makofi mazuri. Mpigieni makofi. Muthenya wake wakinya ni weka atia? Na ithuĩ tũtiraugaga no ũkũhotana nĩguo. Inyuĩ mũrathiaga mũkĩrorera video na gũtirĩ video tũratindĩkire kana tũreka atia. Ithuĩ tũrekagĩra video na inyuĩ mũgeka atia? Mũkerorera nĩguo. Koguo tũmũnengere ngiri ciake 20. Mũtikĩhoe makofi mega. Aya. Mugatarai? Ida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ateke. Bori. Na mimi mbona unakaa Joy Janet wewe? Unaona hivyo? Jeje. Watu wakaje wewe?
ya. Haya, ongea na huyu usikie vile nataka. Dika anaona hana joy. Ni mnaona huo? Joy ya kusimama hapa mnafanana na huyu msichana wewe. Mbona mnafanana? Oh, tarai. Ndio unaleta kwa nani? Kai, hebu weka ya Joy moja dance uone akiimba. Alafu aina kinya ta Joy. Ndio. Aina ta Joy, ndio. Haya, weka wimbo moja ya Joy. Na wewe Joy ndio kaine wewe urogame haha. Tika ndio na ngai Joy kwa kana sabusi ya ngari. Ngai ngari kana gado. Wewe tupatie ball DJ. Weka ball twende. Oka hao wale mabira kwa. Ona itakoe. Ngetiguo. Uhe mwana uyu korago. Ngekirie kumwe korago, no kumwe korago. Na mukere baru ndiro ngai, ndiro itikare, ndiro thondekere rwimbo. Na ndimurera video na audio. Joy ndio kumuhe korago kadu kumwe korago. Ni kumwe. Girisi ya kutwendi. Kaini oye wakwa na tikwero. Kaini oye wakwa na tikwero. Yes. Tugega hivi kwa murathime muno. Goko gwetagwo Fighting School of Music na kuihurite ka andu marugambire andu manyitana andu maihurite na gukunja hindi wege ni tugetha handu hanene kai witu murathime ugeya ndo murathimwo gahwa UK arauga atiriri ati arenda guthie airport ni ndo wa mundu ucio ratwarwo atia mweterere hau gahwa na mundu uri oroka tondu ni aguka na wiki imwe egukorwo kuu mweterere hau uguo sawa tugathie namba 2 no korwo wi hau na niwe ku dance pio no ngetukagaya tugithii namba 2 tukagaya